Halo, uga. Ndukundumagira mbia cia nguo. Nguo iriku? Nguo ta ici irekirwo ni wa Kirumba. Wajiro ndia ngori utige mwegerekanio. Wegerekanie na wa Kirumba, nguo ya wa Kirumba ni gukuhanira ogwe muhanagira. Cizo nguo ndizo. Wewe na sentimita cigana nuona uria ko we mukugi. Nuona wa Kirumba kibiga giake ogwo kuraiha. Ndiiga we ni mwegai. Nguo ici theti cia irekirwo ni andu. Nguo cia irekirwo ni andu othe riu andu magithie ground. Atari kwegerekania maregerekanie nake. Nuona kero kia wa Kirumba ngina ni gicoreta tu. Riu ngacoka njikire nguo iriku ngithi kwenda mafuraide. Wewe tetha nguo cia andu akuhi tatigana nake. Wa Kirumba ni muraihu. Ndine nayo, wewe nayo. Riu waragia atia wonagira ku ni ari ndina. Akire ndona wewe ukuraiha gwake flat. Ama unajifanyanga sana, ni sawa tu. Wewe tu rapoti hiyo yaku hau uguo. Ukira riri. Ikira nguo ici ngibikiraga tunyamu tuki. Riu no mbeca utarenda kundumira na nguo ici irekirwo ni kila mundu. Mapia no riri, ikira Kinyatha Wanjiru. Wewe ndungicindana nake no na kweruga. Kina cleavage. Cleavage yaku no arumithagia njururi. Riu waragia atia njogu. Akire nguo Wanjiru. Sasa sini tatu tu anakuaga nayo amendiacha nayo hiyo tatu. To tatu. Atiriri reke ngutumire mbia. Sawa. No ndukagura icio. Majasari riu ni urona riu ndikia magia tumia. Aria mahiukitie ta mutumia riu ni marandara. Ni mwarega icera ria waje. Ni muhita ringi ni mwarega icera ria Majasari. Mwira iria thie. Josera gena nyoko ni riu. Njiki atia ngondo ndenda andu maikare undu ngiagurire giti ta giki. Giti giki tigikagairwo ni mwene we gwaku ithu ndironire ni bata. Tiga ni murage wokire guku ri. Ni mungioe giti. Hatina thina giti giki ri urakiruta kuria kwa Modern Pacific. No ndubati guikara uguo muthuri wa mundu we gukuheaga ndandu giti. Tiga tungie tondu uyu ni mubuto ndinaguo ona tari skati ndi nayo. Tugacoke guka guku. Ndigacoke guka njiki atia. Menyera gwaku. Ko ndwendaga andu maikare uyu ndungigitumithire kirikira ina. Kiriria ngwire te ikara ujo te maguru nyokwe kuo we no ukene. Bata ni uko we na mubuto thina wakwa na nguo yakwa yokira ha. Andu mundu ndaikara guku muthuri we. Na ingikara na muthuri ucio waku. Getumithie ite muthemba ungi. Ndungiikaria ite andu mangikara. We ndigithia. Ona Niki mugia ndiri ou. Ai mundu uyu akorwo amenyerete gwake giti kia batata ino uri ikarite wi guku. Njiki atia riu. Na mubuto wa njiri. Asa ni ndiendaga uguo. Murume we tondu ni ugaga ati nginya ndakarorwo rori icio iko mutwe ri. Ndiroria atiriri giti giki mutingia gitumithirie kihana undu ungi. Riu agiko giti ni kihayo na ngienda gukoma no ngomeri. Si tu behave juko kwangu sasa unanishauriana na uko kwangu. Ni ari tatu. Ni ari tatu kwa onire nginya tatu nawe. Wewe na wewe hizi ni vitu gani unakuja kuona hapa? Na vyo tikamira kwa veise nguna ni urona huku una muinie guku uria baje musenene ko niko tete na isera ri ndio nikiagirire guku na nikinyerire guku ikora tukoro riu mundu wi musenene ko muno okoro kwi mundu wi musenene ko muinini wacha tigete horo wake ni ndwekire kana tige miranga waja our friend asali kani kwetu mutumia wako atakwendete wako kwa mundu kwendete ni uyu ajira murata na mbemwe ni waja asali ni aserire aserire etirio gathamaki ya karusi ni etirio gathamaki ndukiure kwa karusi kama narigwo Kenya na Kenya ni mwendogo sana kwetu we love you so much njira ni mwendogo muno asante sana yes thank you Veyo goka biblia la poa. Songa saidi yako. Niki komanda. Ate? Komanda. Uraje tate ya? Muma na komanda ko. Mimi sijaitana komanda. Yani unaota amelala kwa hii bed? Amelala hapa? Si nimesema babe. Si unaniita komanda hapa ukiniambia nilale vizuri, mmeshinda naye mchana. Ajirone ujigagirira. Niletana komanda. Yani uradora ugo kona ta ndĩ mũgũrũku. Ai? Ukindira ugo na meciria maku ureciria ndĩ mũgũrũku. Nikaitana komanda. Mumurarite na komanda uriri uyu. Gikodoro giki kieru ndari ya komera. Kuma ajikire giki ya Pacific yuna ndari ya komera.
Yani bote ũnguaga atĩa rĩu. Yani tu ndeingĩrore na ũrarota na njoki. Mimi sijataja komanda. Mwete mũkome nake. Na wewe njigagĩrĩra. Mwete mũkome nake. Njoki! Komanda! Enda. Akana kori. Akari. Gai wadi. Nani huyo muna chat? Nithi twajiria ni mwatiganire na mugoroki ucio. Leta hii simu wewe acha ujinga. Leta hii simu unanibebanga aje. Unanibebanga aje. Gutire ndio tutakarwa nawe ni guko thimo. Ti ndio githekithia au ni staki ujinga. Tebu nipite. Tebu nipite. Tebu nipite. Ni achane unaniuliza nini? Ani ndeki. Icio ndasi we inaga ri. Urakikora thimu tha ici. Ngoma wake wani atumia ari atu guthigathia thimu. Nini wewe? Uko mwendagia thimu. Nipisho. Kwa nini watemwendia? Sio ngoje kwa laini. We, one araguthithairie thimu na twaiyira thimu. Ukwenda thimu iri kumnena. Ni ndihuthagira Samsung. Ati Samsung. Irari Samsung. Sasa simu yako ilikuwa Redmi. Redmi ndo ndigicoka na thutha Redmi ona nisia. Samsung na Redmi. Ndenda Samsung tanyoni thimu iria mwena cio. Twina teno ya kuhinguka. Tano nĩ ya kuhinguka. Twina teno itagwo S25 Ultra. None nĩ hũthagĩrwo nĩ ya wa Kĩrumba. Tũrakũrutĩra thimu iria ciothe latest. Ĩno ĩtagwo Galaxy S25 Hũthagĩrwo Karangu. Ĩno ĩtagwo S24 Ultra. Na twina iPhone. Yes. None ya mũrage. Kegu ĩno ya kuhinguka ĩno nĩyo nyona enda. Gai huwezi beba, huwezi jua kutumia hii wewe. Sasa kegu ĩno kumenya ũrĩa gũkũrĩho. Gũkũ phone place huwa kwĩmĩrĩhĩre mĩingĩ mũno. Sasa bote unakompea hivyo Redmi na Fold. Ndigicoka na thutha kana nĩ atĩa? Nĩ gũcoka na thutha. Wewe nĩ gũcoka na thutha. Menya yule mũkũrĩhana. Munene ũramwĩra ũgũcoke nde thimũ ĩyo wati. Ũrĩ wa njirũ. Rĩu thimũ ĩyo nĩ ekũhota kũhũthĩra na ndoĩ kũhũthĩra. Ũkire muone kũhũthĩra atĩ na gũkũ nginya tukona phone place care. Atavunjwa vile ata. Andũ nginya gũtũmĩra thimũ. Alafu nĩ ngũkũheo offer njega. Ũkũrĩha thimũ na miri 3. Ka deposit kanini ka 40% nĩ ũkũremwo. Pesa hizo zote ni sawa tu, lakini mumuonesha kutumia juu mimi niligongesha. Thimũ ĩyo na angĩgũthithia ũkũrĩha tũgũthondekere na thogora mwega. Tũgwĩkĩre nginya spare njega haha phone place care. Tiga wasiwasi. Rĩu bote alihũthagĩra Fold. Hũthagĩra Fold akahingũragwo gũgũta ibuku. Ni sawa, nipe hiyo process. Ũrĩhe deposit ya 40%. Ũhe kĩbandĩ gĩaku. Noko yokinyĩte mĩaka 18. Nini? Nini na 38? Nĩ ũtũmagĩra M-Pesa. Nini? Ndũkĩndũmĩra M-Pesa statement. Ngũprocessere ndagĩka 20 ũthi na thimũ. Ni sawa basi. Good. Acha nisome message. Si inafunguliwa na kidole. Murugi. No. Jana ulinifurahisha sana. Can we do it again, guy? Eja ngiri no tokira tigo ngore ngoro tithia Murugi no. Murugi no yo murachati nake mukira na gate game irale njega ira. Soma hii message iko hapa uniambie Murugi ni nani? Huo ni nani? Nani? Murugi no witagwa Murugi. Ucio murerana nake hwaĩ kurari kwega. Can we do it again? Who is that? Na ni warangie kana ahurithie takataka eno thi. Tarekia. Hebu amuka wewe na usiku unanibeba hivyo. Murugi ni nani? Wewe. Naenda kupanga nguo zangu niende kwetu. Anibebanga aje wewe. Ona korwo nĩ ndachapire bibi na gĩcuya nyondo heithagia gĩtĩo kĩiganu ta nyina wa ciana ciaku ngũririkane ona korwo nĩ ndachapire mũndũ ũrĩa waikara ũtegũ complain ndigĩragĩra maũndũ maritũ. Mbona unashinanga ukinitesa tesa? Leo teto icio ciauma kũtũhurũkĩte ũũ. Kwanza hebu Saturday unanipeleka huko Jambo Grill. Ndigathiĩ, njuge ndigathiĩ. Babe, sitakuwa na ucomplainaga haha na nĩ ũrenda gũtware ndasi. Yes, Saturday tuko Jambo Grill. Irabu nene icio. Na si yale opposite garden Saturday. Yes, Saturday pale Jambo Grill. Tunapatana huko. Karibuni sana. Yes. Wakinya tena toine mugithi. Exactly. Thank you. Watia? Ndilayo. Utie gĩcera gũkũ phone place. Karibu sana phone place Kenya. Onia mũtumia wako handũ angĩikara. Hai. Ni haha ũikara haha. O haha. Ngai. Wanyararira kwaga na thutha. Wewe tu angalia ni nani amekaa chini. Ngai tawoni ũrĩkũ John Ngai mwathani.
Sasa tio yo ndo. Nini unafanya hapo wewe umekaa? Tutagithukia huyu Wanjiru ikarathi. Tio yo ono muiritu wa wira. Ndikumenyaga. John niki warora. Ndikumenyaga munene. Tariki warora. Sorry Mawanjiru, sorry ndikuirira. Niki arora John na we na veri uri. Tuyiraga thimu toke tuthie maundu ma thimu. Uko ni phone press ni kodegua base mwaki. Guko bei ni facirire. Gutire thimu takoragwo nayo. Samsung ciothe. Gina Ford. Ciothe. S25 niyo mwisho. Fold 7 niyo mwisho. 17 Pro Max niyo mwisho. iPhone 17 Pro Max niyo mwisho. Ukwenda kumagurira uri. Nwathu ya no riu. Wanjiru, Magi siwenda enda home. Enda home nitakuja nayo. Riu wewe ndugithukitie piu riu ngana. Bam. Kali ujinga. Kali. Na no eti mahitia maku by the way. Riu ndukunjirite munene. No runegera thimu oi. Kuma inukira no ire mahoreria. Atiriri mundu na iPhone 15 ri no athie 17. Yes. Gwika trade. Areheo. Ureheria nguru. To make evaluation. O top up. Uthine ojeru. Samsung ni rikirie maundu mau ciothe. Thimu ciothe as long as thimu yaku ndikiriti miaka 2 kuma hindi wagurire. Cia ciana. Twina tablet cia ciana. No icio tiekaga trading. Icio tire trading. Icio trading. Niki kiki muna kio guku. Guku ni twendagia MacBooks. Macbook ni laptop ya iPhone. Ungikorwo we ni no wende gwikaga wira waku professional. Ndio nie kina tunyame tutu twa twina content creation items. Twina gimbals. Aikono wewe hau. Gimbal ni gaka gakuya. Aikono ukwenda kurekoda video ciaku wega. Citegutira skinaina. Na earphone. No ukiugira ki gimbals. Twina headphone. Twina Bluetooth speakers. Gutire kindu guku. Ma JBL. Yes. Icio ticio ngiendete cia gukena handu hurukite. Riu no agithukiria gwakwa no kai. Tuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0721 510 444. Ono ora meana wega na no athukia. Sawa.